umuthi auga no nginya njoke tondu ni murata ni waku riria eho na atari ki na ndu rego kwira mama wiyumiririe tondu mwana ni athie itikira na winie ngoro gwitikira wire Ngai arathimia ciake tondu makiriho noguo niguo gutwikite na inyui undu ringi mwira undu wa bata no kwiyumia no ngikorwo na kaundu karakugia koragwo tu na mundu urera kaundu kau ni karego karakugia kabarega ge uguteithia no na wikiria njira ni umwirire ucio niguo undu uria wa bata ni ndikiraga ungiuria cundu haha ndimwiraga ndina thina fulani no ndataho ngari cihuririo mitandao-ini na thaa ici no kangiri mutahe thaa ici thutha wa gutahona ndire na kambuni iri iratuma nguo thaa ici koguo undu uria wa bata ni kwitikira uria kuri we itikira warekia kwitikira maundu mau mangi Ngai ni athiaga agathondeka ngoragwo na kambuni itagwo DLC Fashion tutumaga nguo na gubundithania gutuma nguo tukoragwo haha Lumumba Drive o haria TRM hau ungithie nyumba itagwo Gender Plaza gorofa ya 5 o wakinya kuu ndurabatara kuria ni murango uriku nithu twifuge yo yothe hau niho tukoragwo tugituma nguo ici njikirite cia kugura nduka ni cia gutuma koguo ngienda gutumirwo nguo ungi hau ni tugutigirira maundu mothe ni mega nike ngiheane rwimbo rwakwa rugamai na iguru mwanake warare mwini koguo na ithuĩ mwitikire twike atia tukiine na tondu ni ingiramenyete uria ingiona na ndiroragia waru ino igongona riake ni anjirite ni ngumutumira nguo ni anjirite uguo tondu ni twaritie no ru ndinamenya ngwaria na mundu uriku tondu ni ngirendire kuhingia wendo ucio na angikorwo ti ngure no hingie na niri ni Tuesday no tumona rucio na ikorwo i sawa tondu ni twaritie nake koguo ngwire akaumagario nayo igakorwo yumite DLC na ndiugithagia ni mwayo uguo na uguo ndo nauga nitugacugurika rucio mundu gwitwo wa rwino tondu ni njui ni ukoragwo ukiorganize maundu mau wega nigetha tutigirire ni kwagira. Thank you. Tehe rwimbo DJ. igongona ria muthuri uyu o guku turi nimugetekera guku tumunyitirire gwiciria mutiri kundu mumwangaga tutigiuka tutamucokeria gatha muthenya ucio twende sodo wachane na dhambi ya kugongore wachane na dhambi ya kugongore wapi Yesu awaita
ya dhambi zetu tena wacheni tutii sheria za Mungu Baba, kwa sababu hizo ndizo za tuongoza. Tusizivunje sheria za Mungu Baba, kwa sababu hizo ndizo za tuongoza. Shika kita, shika kita. Shika kita. Haya, luka chumbo kidogo, kila mtu luka chumbo. Luka chumbo. Weka mikono tu kidogo hapa. Good. Baby bebe, we Yesu ni bebeleze. Baby bebe, nipike kwa pesa lama. Baby bebe, mwozi ni bebe. Odania woshi. Taruwe oro dumoduti oro na dodiriria date. Twaria ma. Dutia pesa kana dutia oro muno. Veia bena waku, veia leo bena. Veia leo bena. Kana watoa kwa shidua karo ya chumbi ya roho. Na nikaona mutungateri wa OTC maina wao. Na leo utaiga wa Chris nego rũgamĩrĩra nduti ũhoro ũcio nĩ mũthiru. Igongona rĩa mũthuri ũyũ nĩ rĩa Sunday. Mũthuri akengũĩre. Thithino rĩo ĩta. Ĩitarĩrĩ. Nĩtũgoka kũrũgama na Linus. Nĩguo komiti itũ ĩrĩa tũrarĩ nĩngwaria na komiti arĩa tũrarĩ oya guoko igũrũ mani. Oya guoko igũrũ komiti ĩrĩa tũrarĩ gũkũ. Mũtioe guoko igũrũ komiti yayo. Acio othe. Aya othe magakĩrũgama nawe. Na nĩ makandehe igongona rĩrĩa Sunday tũrũgame na Linus wazee wetu. Watũheke. Atũhe ciringi 2,000 mũhũrĩre igũrũ. Wa Chris rũciũ ngwĩciria kaũndũ kau ndiramenya kana ũgatuma rũrĩmĩ ngari gĩkinya ithaa rĩa 5 nĩ ũkũheana measurement ũmenye ũrĩa ũgwĩka ona rũciũ rũcinĩ no ũroke hau tondũ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Thengiũ mũno wa Chris Ngai witũ akũrathime. Hũrĩrai wa Chris nĩtũthiĩte wega kana tũtithiĩte? Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ twina andũ marakoretwo makĩaria na mũndũ ũgwĩtwo John Apple na tũgũthiĩ tũtukanĩtie ũguo tũgatukania ũguo rambirambi tũgatukania maũndũ macio me mothe. Nĩndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Kĩnũthia haha. Kĩnũthia nĩ mũrata wa John Apple mũno na hĩndĩ ĩrĩa tũracemanirie nake haha he karũgano araheire mama na ndĩigua ũhoro ũcio wahutia mũno tondũ nĩ marakoretwo makĩaria na mũndũ ũgwĩtwo John Apple na tondũ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ megiĩ John Apple na marĩtie nake the same week agĩũka gũkua. Koguo ũronake kaũndũ kau gagĩũka kwanĩrĩrwo nĩ amakire mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩu mũtamwarĩtie na mũndũ na mũgathiĩ thabarĩ nĩ mũgwĩka 1 2 3 na kaũndũ kau gagacoka gatuĩka gatinahinga na nĩ kaũndũ kega. Koguo ngwenda Kĩnũthia ũke haha ũheane rambirambi ciaku na Kĩnũthia nĩ arutĩte mbeca ngurubu na no ekũruta mbeca ona ũmũthĩ. Koguo ngwenda ũke ũheane rambirambi ciaku na korwo no kũhotekeke ona ũguo mũrakoretwo mũtwaranĩte makinya maigana ũna na John Apple no ũkorwo ũkĩaria maũndũ maigana merĩ matatũ nĩgetha ũheane rambirambi. Thank you very much. Mũhũrĩre irohero wega. Bwana asifiwe. Reka tumukumie Yesu Kristo. Ndaiga gwĩtwo John Apple arĩ wa kanitha wa Gathera kũrĩa Paris ya Maragwa Kabrek. Nĩtiguo. Nĩndamakire mũno mũthenya ũcio wa Friday tondũ ndatindĩte njetereire mũndũ gwĩtwo John Apple ahũrĩre thimũ no ndahũrĩire tondũ twarĩ tũnene nake mũthenya ũcio. Nĩanjĩrĩte wiki ĩmwe hau thutha nĩanjĩrĩte atĩ nĩegũka ndĩmũteithĩrĩrie kaũndũ endaga o ta ũrĩa mũĩ ũrĩa kũhana thaa ici andũ nĩ marabatara kuma ima na kũu nja gũthiĩ gwetha
uboco githĩ tiguo. So John Apple nĩ twarĩtie akanjĩra Jose nĩ ngoretwo gũkũ. John Apple nĩ arĩ mũndũ wa gwethania kwĩ hingo ikara kũndũ gwĩtwo Qatar na agĩcoka mũciĩ ningĩ agĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Turkey kũrĩa Istanbul, na rĩu John Apple nĩ arendaga gũthiĩ kũndũ gwĩtwo America. So he handũ anjĩrire atĩrĩrĩ, hey bro, anjĩtaga big bro, he handũ ũngĩndeithia nĩgetha hote gũthiĩ na kũu kũngĩ. Ngĩmwĩra ũgoka mũthenya fulani, na mũthenya ũcio twarĩ nake Eko Masi, admin wa Itaga Gathera online Eko. Thĩinĩ wa mathiko twarĩ mathiko nawe Masi na John Apple na nĩwe watwetheire gĩtĩ gĩa gũikara, na ona ndũma iria Masi wakuire nĩ John Apple wakũgũrĩire. So nĩ ndamakire mũno rĩrĩa ndonire atĩ group ĩrĩa tũkoragwo nayo atĩ John Apple nĩ atũtiga, na nĩ ndamakire mũno na ngĩtuĩka shocked na ngĩrigwo Eko gwathiĩ ũguo nĩ ũndũ wa kĩ, na kĩndũ twarĩtie tũcemania kĩndũ thaa 8 rĩu ngĩrigwo gũthiĩ atĩa, ngĩmweterera thaa 9, 10, 11 thinacara. Thaa 1 nĩguo ndonire message ĩyo na ngĩtuĩka disappointed. No rĩu ũcio nĩ wendi wa Ngai na ndũrĩ mũgarũri githĩ tiguo. Tũtige kũmũkondemu, tũramenya nĩ ũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria. Na mam, ũrĩkĩ kũria ndĩronire video yaku na reke ndĩmwĩre ngĩtire maithori Friday ĩyo, no ndĩraitire maithori na gũtirĩ mũndũ ũĩ. Igũra ndĩronire igũra mũrarĩ na Nũngari na Mr. Kabatha wĩkũ, igũra mwarĩ kũu ũguo, igũra nĩguo ndatuĩkire, nĩguo ndaiguire this too much. So ũrĩa ingiuga nĩ atĩ Ngai nĩekĩte wendi wake na gũtirĩ ũndũ tũngĩka. Na rĩu ithuĩ anake athuri tũrahĩtũkĩra maũndũ maingĩ mũno ndĩtiguo. Atumia wetare waru ĩno inyuĩ nĩ mwaragia na mabeste manyu, no rĩu hena gathĩna keho. Ithuĩ athuri, ithuĩ andũ aya mũgambo, ithuĩ andũ aya tũkonaga kĩrĩa gĩkĩ ũguo githĩ tiguo, tũtiendaga kwaria githĩ tiguo. Rekei twaragie tũgashare problems citũ, tũtikaige atĩ kuba ndereba kuba makanga tũkagereria gwĩka atĩa kwaria githĩ tiguo. Arũme arĩa me gũkũ ndĩramenya tũrahĩtũkĩra maũndũ maingĩ mũno githĩ tiguo. Rekei tũkaũmbe na tarĩu rĩrĩa ndĩna kaũndũ reke ngacia kũrĩ mũrata wakwa. Atumia rekei ndĩmwĩre, na nĩkĩo ũrona mĩciĩ mĩingĩ tũburi tũingĩ nĩ twago nĩ twathuri githĩ tiguo. Nĩ tondũ atumia nĩ mageria gũciria problems ciao, no ithuĩ arũme tuaga mwanaume ũkaigua niĩ ndingĩaria nĩ ngũmenwo nĩ society. So rekei twaragie. So mom, I'm so sorry ndokire gwaku kũhingũra nyũmba tũgĩkena tũgĩũka kwa your son rĩrĩa graduataga kuma Kenyatta University tũgĩkena, no ndaigua ũru mũno atĩ rita rĩa gatatũ ngũka gũikia tĩri. So ndaigua ũru mũno. So ndikwenda gũkeria hau ũguo, but brother John Apple ndawĩkirie ciringi 6,000 na mbeca ti ũhoro no sawa githĩ tiguo. Ndĩmũmĩrĩrie Ngai amũhe hinya, Ngai amũhe mam, Ngai amũhe courage githĩ tiguo, na tũkanyitana mũno. Mwathani ahengere John Apple kĩhurũko gĩtathiraga kuma mũromo wa iganano arahurũka ũhoro. Thank you.